Ndari Mūti Jogu. Abawero de hau nyambere na kupatia shoti kama tatu. Okay. Continuous. Wero de hau drako have meti. Dogo. Nene doji na drive. Twarikia. Goda kidogo. Hello. Muthuri murata. Menya muno ndirendia. Migunda. Kore ndeia ya thigio ri. Na Kamango ri. Nikuo kwina migunda ĩrĩa ĩna raithi rĩu Kiambu. Wĩna matano wĩna ploti hau hegwĩtwo ndeia. Ya thigio kana mwena ũrĩa ũngĩ wa Mĩkũyũ-inĩ. Na Kamango. Ndari Mūti Jogu. Nĩ ũrenda mũnyamũ? Mũgũnda. Ũrenda wa mbia cigana? Ũgwĩka ũguo-ĩ. Hũrĩra rũciũ itarĩ busy mũno. Mũndũ endaga kwamba kuona mũnyamũ agacoka akarĩhĩra. No wambe wone mũgũnda mbere ũcoke rĩu ũrĩhĩre. Rĩu tũtiendaga ũrĩhĩre mũnyamũ ũtonete. Ona gũtuĩka nĩndĩkĩo nĩ ũnjĩhokete. No problem. Twaririe. Yes. Na thimũ ici ciaku rĩ, ũka. Rĩu nĩwamenya no ndĩrekĩendia mĩnyamũ. Tigana na mĩnyamũ njogu ũka. Nĩgũthiĩ sana. Nĩgũthiĩ sana. Hatirĩ ũndũ wĩharĩirie. Twatua kwanjia thabarĩ. Unajua mimi ni mtu wa Juthe. Juthe Thika. Unaingia ndani. Urenda Juthe na umete Juthe Thika. Ile tiguo. Ruona hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩrekanie. Wĩrekanie rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũtĩ ũyũ mũkuona